Nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Kapchemso kaunti-inĩ ya Baringo kĩrĩa kĩreyumĩririe na kũhinga barabara ya kũingĩra kĩharo-inĩ kĩa ndege gĩa Kabarnet magĩtetia mĩtugo ya hũra-thoni ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkĩrwo kĩharo-inĩ gĩkĩ. Vijana tumejawa na hamaki kwa ile vitendo zinafanyika pande hii. Kũrerĩkana atĩ endwa makoretwo magĩkinya kĩharo-inĩ gĩkĩ na gwĩkenia na ũnyui wa njohi, kuonanĩra kĩmwĩrĩ kĩng'ang'a-inĩ, gũkũ magĩkunya namba hatarĩ thonio ciothe ngari-inĩ ciao. Wamefanya hapa kama lodging. Wengine wanakuja na warembo zao, wanakuja wanafanya biashara na sexing, wana dispose condoms huko, wana dispose everything. Wengine wanakuja wanaingia wanakunywa pombe, wanawacha machupa as you have seen here. Sasa tutakaa aje? Na serikali wanasema quarantine, kaa nyumbani, stay at home. Si imeandikwa hivyo? Na watu wanakuja kujivinjari hapa. Tunautika sana kwa sababu hao vijana wanakuja kutunyang'anya wasichana yetu na kuharibu wasichana katika hii area. Thutha wa kũrĩkia gwĩkenia, andũ acio macokaga gũte cuba cia njohi hamwe na mĩbira ĩrĩa mahũthĩrĩte gũkunya namba kĩnayo hatarĩ kĩharĩro, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthũkia marĩa matũrigicĩirie na gwĩkĩra aikari hahũ ya kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ. Every day watu wanakuja kunywa pombe hapa, wanakuja na macondoms, wanakuja na machupa, everything, kila kitu chafu. Ukienda hapa ndani macondoms, mpaka ng'ombe zetu hakuna mahali pa kupeleka. Huku tuko na watoto wanatembea huku wanakanyaga machupa. Wengine hawajui condom ni nini, wanafikiria ni sweet, wanaanza kupuliza. Kũringana na aikari aya, mũtugo ũyũ wambĩrĩirie o rĩrĩa thirikari yanĩrĩire kũhingwo kwa irabu gũkũ bũrũri-inĩ itemi-inĩ rĩa kũrigĩrĩria gũtherema kwa homa ya coronavirus, makiuga atĩ rĩu maya kuoya watho moko-inĩ mao, amwe na mahũra riboti gũtirĩ ikinya rĩoyagwo. Huwa tunaomba kila wakati. Most of the time tumejaribu kuambia hata chief wa area hii, sometimes huwa anatusaidia, anakuja anafukuza siku zingine mpaka imekuwa monotony. Vijana wenye wanakuja kutufunza pombe na sisi ni wanafunzi, atupende na tumekataa. Kama serikali amekataa kufanya kazi yao, vijana sisi tumeamua. Hata nimejaribu kupigia matamji, alikuwa ameniambia angalianga hapa. Hasa amekuwa mteja. Rĩu ũguni wa kĩharo gĩkĩ ũkoretwo gĩkĩrĩrwo nganja, kuona gĩathondeketwo nĩguo kwandandũra ũgendi gĩcigo-inĩ gĩkĩ, no ĩndĩ ũndũ ũyũ ndũigana gũkinyanĩra nginya ihinda-inĩ rĩrĩ, kuona no ateti mahũthĩraga kĩharo gĩkĩ thabarĩ-inĩ ciao. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.